Rĩrĩ rũhonge rwa magoti rũthiĩte na mbere kũigwo kĩgeri-inĩ gũkĩrĩkana ciĩko cia ungumania nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kũrĩ acirithania na maabitha igoti arĩa maretia mahaki, ũndũ ũmwe na kũingĩrĩrwo kwaruo nĩ honge ingĩ cia thirikari. Rĩu mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atĩtĩrithĩtie rũhonge rũu nĩ rwĩhandĩte kĩũmbe na nĩ rwĩharĩirie kũhĩtana na mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa bũrũri arĩ hamwe na kũhũrana na ndamathia ya ungumania. Koome augĩte wĩyathi wa magoti nĩguo gatũrũ ga kĩhoto na waragania na ũgitĩri wa ihoto cia mũingĩ. Koome ũrĩa kwaragia rĩrĩa gũcemanĩtie na mũthamaki wa bũrũri wa Netherlands ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩake gũkũ bũrũri-inĩ Willem Alexander nĩ ongereire kuga magoti nĩ metirĩtie gũthogwo nĩ andũ kana honge ingĩ cia thirikari na matua mothe ma magoti makinyanagĩrio na njĩra ya kĩhoto na waragania. O nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri na bũrũri wa Netherlands itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa kĩhoto kũrĩ mũingĩ, akiuga kumana na ũteithio wa bũrũri ũcio rũhonge rwa magoti nĩ rũhotete kwarĩra tabarĩra na mĩtaratara ya gũthingatithia kĩhoto arĩ nĩ hamwe na kũmbwo kwa magoti ma mwanya, gũthikĩrĩria macira na ngũĩ cia kĩmũciĩ na marĩa ma mathirĩ manini gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Nĩ ongereire kuga rũhonge rũu nĩ rwĩrutĩire gũthingatithia maiganani gatagatĩ ga atumia na arũme itemi-inĩ rĩa kwambatĩria ũtongoria wa atumia. Icera rĩa mũthamaki Alexander rũhonge-inĩ rwa magoti nĩ kĩonania kĩa wĩrutĩri wa bũrũri ũcio gũthingatithia kĩhoto na waragania, mwathanĩre mwega na gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.